Ngogo ya Safari Sevens iratigirwo bururi-ini wirutire munene wa coach Paul Finn na athaki a Morans ugitigirira na mahota timu ya South Africa na pointi 19 wa 14 thiini wa ikirikaria finals. No Kiharo kia RFUEA gitirari na maingi ma kugano tika TV nene iria Macambiki marekirirwo. Kiharo kirari na matoro maingi undu uracungiriria muthaki wa Shujaa Collins Njera kugena nguraro magithaka ngucanio ya semi-final timu ya South Africa. Tariki 8 nginya 9 mweri ukite coach Finn agita athaki kambi mehandini mwambirika cia kwigatira tigiti wa mathako ma Olympics mucini wa Tokyo, Japan. Timu ino iri na gibarua kiritu muthiururuko wa kimera kieru kia HSBC Sevens wajeria mucii wa Dubai tariki 5 nginya 7 mweri wa Dithemba. Ngogo ya Safari Sevens yahotetwo ria mwisho ni timu ya Kenya mwaka wa 2016 na Morans mamicokia mucii thutha wa miaka 3. Irifuatira Inoro TV jitagwo John Kata Wanjohi.